we muhihinyi, we muthondeki, we mumbi wa nyumba, niguo ndagutua. Ni uhihinyite, ni uthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiria ungenda. Ni hari njira niugeragia mundu, ingiire na ruo na maithori, tondu uri mumbi na muthondeki, uhihinyaga ugatigirira nindagirira. Ngai we muhihinyi, we muthondeki, we mumbi wa nyumba, niguo ndagutua. Ni uhihinyite, ni uthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiria ungenda. We muthatori, mutumia wa Manoa, atwire ari thata, nyanyuaga njohi, ukimunyita na guoko gwaku, ukimutura ukimuhihinya kigia Samsoni. We muhihinyi, we muthondeki, we mumbi wa nyumba, niguo ndagutua. Ni uhihinyite, ni uthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiria ungenda. Sauro atwire ari munyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ukimunyita na guoko gwaku, ukimutura ukimuhihinya gitwo Paulo. Ngai we muhihinyi, we muthondeki, we mumbi wa nyumba, niguo ndagutua. Ni uhihinyite, ni uthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiria ungenda. Sela malekodu, Daudi agigutua, wenewe ihiga rihonokero riake, wamugereire ari Sauro, ukimuthondeka ukimutura gitwo muthamaki. Ngai we muhihinyi, we muthondeki, we mumbi wa nyumba, niguo ndagutua. Ni uhihinyite, ni uthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiria ungenda. Mbura na uira wa kanua gaku, uge Jesu ni muhonokia, Jesu ni muriithi, Jesu ni mwathani. Na uge Ngai uyu ni undirikanite, Ngai uyu ni uhotanire, Ngai uyu ni wikite maundu mega.
Uguo ndina undu wa gutuma njokerie Ngai witu ngatho, ndina undu wa gutuma nenehie ritwa ria Ngai witu ni tondu wa utugi no nene wake. Ndarekereria hinya wa Roho Mutheru thiini wa kigongona-ini giki kia Ngai, ndarekereria hinya wa Roho Mutheru thiini wa ndungata-ini ici cia Ngai, ndohora aria othe mohetwo rucini ruru na ndaria kirathimo iguru ria andu a Ngai. Wega no tugi wa Ngai uroikara iguru riaku, thayo na gikeno kia matu-ini kirotwarana hamwe nawe. Ndagutigithukania na mitino yothe ya Saitani, ndagutigithukania na roho wothe wa mikosi, ndagutigithukania na wara wothe wa Saitani, no hinga wothe wa daimono, roho wothe wa sorcerers, roho wothe wa rogi na araguri, ndagutigithukania naguo thiini wa ritwa ria Jesu. Magongona mothe mararutwo ndagika-ini ino na ithaa riri ni tondu wakwa matiekinyanira na matiegacira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Magongona mothe mararutwo ni tondu waku, nigetha uharagane uthire. We ndwithira, tutiithira, ni tugutura muoyo tugocithagie ritwa ria Ngai uri hinya muno. Utorania wa Ngai witu uroikara iguru ritu, no nene wa Ngai witu uroikara iguru ritu. Thayo no tugi wa Ngai ariu na aria ithe witu uronekana iguru ria mimagarira yaku na mihundukire yaku. Ndukanae kugwatio ni mutego wa Saitani, ndukae kurutwo wega-ini wa Ngai kana kiugo-ini kia Ngai ni undu ona uriku guku muhuro wa riua thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Aria mari mabururi ma nanja ndagika-ini ino na ithaa riri ndarekereria kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru, na ndarekereria roho wa kumutigithukania na uru wothe wa daimono. Roho Mutheru wa Ngai akorwo ari hamwe na inyuĩ aria turi bururi-ini wa Kenya. Ndarekereria kirathimo na ndamutigithukania na uru wothe wa Saitani na mbara ciothe cia mucukani. Ndathiriria kirathimo rucini ruru. Wega no tugi wa Ngai uikare hamwe nawe. Utorania wa Ngai witu ukorwo ri iguru riaku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Magongona mothe marutagwo muthenya wa umuthi, magongona mothe megukorwo makirutwo irima-ini ni diviners. Moko maria mambararite iguru ni tondu wakwa ona ni tondu waku, ndamahoera kuharuruka ni tondu hinya no torania wa Ngai ni wonekanite iguru riaku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ritwa riaku kuria ritwaritwo tuburi-ini, ritwa riaku kuria ritwaritwo uhoi-ini wa Saitani, ritwa riaku kuria riragwetwo ni madiviners, ritwa riaku kuria riragwetwo rungu rwa iria, ndariruturura kuona ndaritheria na ndariamura na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Utorania wa Ngai witu wonekane na hinya wa Ngai witu wonekane thiini wa ritwa ria Jesu. Kuria ritwa riaku rioheirwo igongona-ini cia umaraya, igongona-ini cia tharia, igongona-ini cia uici, kuria maritwa maitu moheirwo magongona-ini ma kurakaria Ngai wa iguru ni twamaruta kuo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Kuria ritwa ria ciana ciaku rioheirwo, Jehova muthamaki wa thamaki aroruta maritwa macio kuria moheirwo. Mugambo wa Ngai urokinyirira kuria maritwa maitu mari, kuria matwaritwo rucini ruru, kuria merekeire gutwarwo. Ndaharagania mibango yothe ya Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Utorania wa Ngai witu uroikara hamwe nanie no uroikara hamwe nawe, Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Hinya wa gutorania wonekane, hinya wa gutorania wonekane iguru riaku kiumagana no kihunduka thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Wihokeku wa Jesu witu ni muingi, utorania wa Ngai witu ni muingi, na kiugo kia Ngai wakwa gutire hindi gigucenjia kana kigaruruke ni tondu ni Ngai mwihokeku na Ngai muthingu. Eherio hinga thiini wakwa Mwathani, eheria ruthuru thiini wakwa Ngai, eheria rumena thiini wakwa Muthamaki, eheria ruthuru thiini wa ndungata ici, eheria rumena no hinga thiini wa ndungata ici na ngombo cia wira waku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Utorania wa Roho Mutheru wonekane iguru riaku, ugi wa Roho Mutheru wonekane iguru riaku, ugi wa Roho Mutheru utorane hamwe nawe, ucauku wa ngoro wonekane thiini waku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru.
Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, tuturite matura maitite thakame, nituraganite na moko maya maitu, nituitite thakame na moko maya maitu, mirino itu nigandite ni waganu, turute igongona-ini ici cia waganu. Mugambo waku reke utukinyirire, uturute igongona ici cia umaraya, uturute igongona-ini ici cia tharia, uturute igongona-ini ici cia maheni. Mugambo waku ni ukinyirire ngoro citu na meciria maitu. We thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini, we uikarire gite gio thingu na gio theru. Mugambo waku ni uturute uici-ini, ni uturute matura-ini maya ma uiti wa thakame thiini wa ritwa ria Jesu. Ti theru ni miri no yuraganite, ni miri no egerete ngero, ni ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi Mwathani, ni ithuĩ tũgerete njĩra itagũkenetie, ni ithuĩ tũgerete njĩra itarĩ ndũgũte, no nĩ tondũ wa hinya na ũtorania waku, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ tũrĩ andũ aku, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku, tuohere mawĩhia na mawaganu maya. Thakame ĩno nĩ ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, ĩraitĩka mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Nĩ tũthambie na ĩtũtherie, nĩ ĩthambie na ĩtherie, nĩ thambia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, ĩtũthambie na ĩtũtherie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai tũtigithũkanie na matũra maya ma ũiti wa thakame, tũtigithũkanie na matũra maya maiyũire nduma ya ũhoi wa Saitani, tũtigithũkanie na matũra maya mainamagĩrĩra mĩhianano, tũtigithũkanie na matũra maya ma ũmaraya. Tũrereirwo matũra-inĩ maya, ona nokuo tũciarĩirwo, nokuo tũgĩrĩire ciana citũ, nokuo tũhikanĩire na nokuo tũhikĩte. Matũra-inĩ ma ũiti wa thakame, matũra-inĩ ma ũragani, matũra-inĩ ma ũmaraya, matũra-inĩ ma ũici, matũra-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano. No mũgambo waku nĩ ũtũrute matũra-inĩ maya, tondũ ithuĩ nĩ twĩtigithũkanĩtie namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wa Ngai witũ ũrwonekana na wonekanĩre mĩĩrĩ ĩno, tondũ mĩĩrĩ ĩno nĩyo ũrenda ĩkũinamĩrĩre, mĩĩrĩ ĩno nĩyo ũrenda ĩkũgoce, mĩĩrĩ ĩno nĩyo ũrenda ĩgũtungate, mĩĩrĩ ĩno nĩyo ũramũre ũgatua hekarũ yaku, na nĩyo ĩgũkenagia nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku. No rĩrĩ mũthamaki, mĩĩrĩ ĩno ĩiyũrĩte ũiti wa thakame, mĩĩrĩ ĩno ĩiyũrĩte magongona ma ũragani, mĩĩrĩ ĩno ĩiyũrĩte roho wa ũmaraya, ĩiyũrĩte roho wa ũtharia, na ĩno nĩyo wamũrĩte. Tũiguĩrĩre tha Ngai, tũhotanĩre Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Ringwo nĩ tha citũ, ũtũiguĩrĩre tha Mwathani. Nĩ tũherete mawĩhia maya Mwathani, nĩ tũherete mawĩhia maya ma ũiti wa thakame, nĩ tũherete mawĩhia maya ma ũragani. Ti therũ nĩ tũragĩte, ona ti muoyo ũmwe kana ĩrĩ kana ĩtatũ, nĩ tũragĩte mĩoyo mĩingĩ. No we wĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ũrekanagĩra, we wĩ Ngai nĩ tondũ nĩ wohanagĩra, ona harĩa mehia maya maitũ matunĩhĩte. Jehova tũiguĩrĩre tha Jehova tũiguĩrĩre tha, Jehova tũhonokie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mehia maitũ nĩ matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie Ngai wa igũrũ, wĩgocithie mũthamaki wa thamaki, wĩonanie we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, wĩgocithie, wĩonanie ũtũũro-inĩ witũ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Thayũ nĩ waku Ngai kĩgongona gĩtheru, na hinya nĩ waku we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Tweiga moko-inĩ maku, tũharaganĩtie ũũru wothe wa Saitani, na tũharaganĩtie ataki ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona mothe maraire makĩrutwo, tondũ ithaa rĩrĩ nĩrĩo sorcerers makoragwo magĩcoka na mĩciĩ. Mĩtino yothe ĩrĩ ho ĩharagĩrĩrio nĩ sorcerers, mĩtino yothe ĩrĩ ĩharagĩrĩrio bara-inĩ, twetigithũkania nayo. Ithuĩ maroho maya maroka kũhurunjwo, matiĩtũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa maneanire marĩtwa maitũ gwa Saitani
shaitani nitwetia mugambo wa Ngai ithe umarute kuo aria mananire matura maritwa maitu uhoro-ini wa uiti wa thakame nitwaruta matura maritwa maitu kuo thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru nitweyohora minyororo yothe ya shaitani nitweyohora minyororo yothe ya daimono nitweyohora kuna mathani 10 ma Ngai miri no ndi kuna mathani 10 ma Ngai ringi miri no ndi kuna mathani 10 ma Ngai ringi ni gutungata Ngai thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru wigocirie na miri no mwathani wigocirie na meciria maitu wigocirie na ngoro ici citu wigocirie na neme ici citu nigetha tugutungate na tuikare tugukenetie ciama cirekererie moko-ini maya na neme-ini citu nigetha tuhote kwaria mugambo waku uria utarie he roho wa ugi no menyo no tauku no he athuri aya roho wa ugi no tauku no menyo no sauku wa ngoro ndungata ici ni ciaku mwathani cireithie ucitungate no cimenyerere wega waku ni muingi Ngai reke tuigane kiugo giaku reke gitutongorie hinya waku reke tuonekanire miri no ndukareke inainio ni shaitani meciria ma wira waku ndukareke magaruru meciria ma wira waku reke makome meciria ma wira waku tugutungate na tukugocithie na tugutithie thiini wa ritwa ria Jesu gutire kindu gigututigithukania nawe ti mbeca ti dhahabu na ti fedha igututigithukania nawe kiugo giaku Ngai kigongona kiama kiroruma meciria-ini maitu kiroruma ngoro-ini citu kiroruma mĩĩrĩ-inĩ ĩno itu thiini wa ritwa ria Jesu ndahitha ndungata ici cia Ngai thakame-ini ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno ndehitha thakame-ini ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno ndetigithukanitie na wara wothe wa shaitani ndetigithukanitie na roho wothe wohinga roho wa nyoka thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru thamakira kigongona giki ni tondu ni urenda thamakira ni tondu ni uri hinya thamakira utungata uyu muthamaki ni tondu ni urenda we ni wigocithagia ni tondu ni uri hinya ni wiyonanagia mwathani ndigutura Ngai kigongona kia matu-ini ngutungataga no hinga reke ngutungate na ngoro theru reke ngutungate na meciria matheru reke ndungata ici tige gutura igutungataga no hinga reke magutungatage na ngoro theru na meciria matheru na ngoro icaukite ni tondu wa urithio waku hando thingu thiini witu nigetha utorania waku wonekane thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru rekei tuiganwo ni wega no tugi wa Ngai na tuiganwo ni kiugo kia Ngai tuiganwo ni wihokeku wa Ngai tuiganwo ni tha cia Ngai iria itari hindi icenjagia ona kana ikagaruruka thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru o hari uri bararia moko maku na iguru ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici mwathani ndarekereria hinya wa Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru na hau uri ndagutigithukania na cioho ciothe cia umaraya ndagutigithukania na cioho ciothe cia uragani ndagutigithukania na magongona mothe ma umaraya ndagutigithukania na magongona mothe ma uiti wa thakame ndagutigithukania na magongona mothe ma uragani ndatigithukania ciana ciaku na magongona mothe mogono oraguri na magongona mothe mohoi wa mihianano na magongona mothe ma umaraya na magongona mothe ma uiti wa thakame thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru amukira hinya wa Roho Mutheru ndainainia mithingi yothe ya daimono nyumba-ini iyo ri na hau ikarite ndainainia migamba yothe handitwo ni shaitani thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru minyororo yothe kuohete wi hau ri niyo ndatuagira kigongona-ini giki niyo ndagathurania ndagika-ini na ithaa riri macegera maya mothe makuohete nimo ndatuaga na ndoinanga na ndamacokia kusimu thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru cioho ciothe ituohete cia umaraya cioho ciothe ituohete cia utharia cioho ciothe ituohete cia uiti wa thakame mikendo yothe ituohete ya uragani ni ndamituanga rucini ruru ndagathurania mibango yothe ya shaitani thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru utorania wa Ngai witu wonekane iguru riaku utorania wa Ngai witu wonekane iguru ritu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno
twetigithukania na ihumo citu mwathani twetigithukania na maretwa maya tutuitwo nimo maganite na nimo maganaga twamatheria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twetigithukania na ihumo citu Ngai kuria tuciarĩirwo itanda-inĩ cia waganu tuciarĩirwo itanda-inĩ cia mehia no turekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya turekere Ngai no tuthambie tuthere we nĩwe Ngai kĩgongona gĩtheru we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na we nĩwe wonete itũũra rĩrĩ nĩ ithahu no Jehova tuthambie tuthere Jehova reke twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku reke twĩtĩkĩrĩke moko-inĩ maku nĩ ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ mũthamaki wa thamaki ndũkarege kũigua ihoya ritũ ndũkae kũigua gũkaya gwitũ twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũkiuga wĩ mũtheru Ngai na tũkiuga wĩ mũhotani wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe mwathani wĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe Ngai turekere tuthambie tuthere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thĩno thikĩrĩria ũrĩa tũĩ tiguo tũrĩ twĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũhotanaga tũhotanĩre we ũrũaga mbara cia mĩthemba yothe tũrũĩrĩre hinya waku reke wonekane o harĩa mũndũ arĩ ndahathĩrĩria mwaki wa roho mũtheru na ndahatheria na thakame ya Jesu Kristo na cioho ciothe ingĩkũrigica ĩrĩa-inĩ ĩrĩa ũrĩ ndatuanga mĩnyororo yothe ya Saitani magongona mothe mararutwo nĩ tondũ waku na marutĩtwo nĩ tondũ waku kũrĩa nguo ciaku itwarĩtwo kũrĩa njuĩrĩ ciaku ineanĩtwo kũrĩa mbica ciaku ineanĩtwo kũrĩa tũhereirwo indo tũkenyitĩra na tũgaciĩgwatĩra na ciumĩte ũhoro-inĩ wa Saitani ndaria mũgambo wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũrutũrũre marĩtwa maitũ kũrĩa manyitĩirwo mĩgwate ũtherie marĩtwa maya maitũ na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nacio kũrĩa indo citũ cioheirwo Jehova ndaciĩtia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndaria thamaki wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũrĩa ũrutaga mũthĩni rũkũngũ-inĩ ũtũrute cioho-inĩ cia mathĩna marĩa tũreretwo namo hinya waku nĩ mũingĩ mwathani ithuĩ nĩ twaregana na roho wa thĩna twetigithũkania na roho wa gũcoka na thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa marutĩte magongona maitũ nĩgetha tũcoke na thutha tũtunywo kĩrĩa kĩ moko-inĩ maitũ tũtiĩtunyĩka tondũ kĩheanĩirwo igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩakwa ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twetherie marĩtwa maitũ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndatheria marĩtwa ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na ndamatigithũkania na arĩa matuĩtwo na kũrĩa maciarĩirwo itanda-inĩ cia waganu imamo-inĩ cia waganu angĩ maciarĩirwo njĩra-inĩ angĩ maciarĩirwo mĩtitũ angĩ maciarĩirwo itanda-inĩ iciarĩirwo ciana nyingĩ itiganĩte cia maithe tofauti na cia manyina tofauti Jehova tũiyũrĩtwo nĩ mũrukĩ wa mehia tũiyũrĩtwo nĩ waganu ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ tũrekere tũthambie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ tũgĩgũthaitha nĩgetha ũtũtherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru ndarekereria ũtorania wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ciana citũ ci moko-inĩ maku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ mawĩra maitũ marĩa tũrutaga nĩmo mahandĩte na nĩmo moimagarĩtie ngumo yaku mũthamaki wa thamaki ndamaiga moko-inĩ maku tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ moko maya maitũ matherie mwathani moko maya maitũ matikũhunithia rĩngĩ moko maya maitũ matikũhurunja rĩngĩ moko maya maitũ matikũhanda indo citũ aka-inĩ a maraya hĩndĩ ĩngĩ moko maya maitũ matikũhanda indo citũ ũhoro-inĩ wa mĩhianano hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thamakĩra moko maya mũgambo waku reke warĩrie moko maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũrĩohore na tũrĩarathime tũrĩatoranĩrie ndungata cia Ngai tũrĩaririkane nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndairigĩra ũtungata ũyũ na thakame ya Jesu Kristo na ndaũirigĩra na mwaki wa Roho Mũtheru ndehitha guoko-inĩ gwaku Ngai kũrĩa kũrĩ hinya na kũrĩa kũrĩ ũhoti arĩa mangĩgariũrana na niĩ gariũrana nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa mangĩnjorotera TV-inĩ ĩno arĩa mangĩnjorotera keheri-inĩ ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai na wĩ mũtorania mũgambo waku nĩ ũnjiganĩte nĩguo thikĩrĩirie na nĩguo
niguo njiguite nigetha huhe coro thino andu othe maigue uhoro wa mwaka waku Mwathani. Hinya ni waku no torania ni waku Ngai, utorania ni waku ni tondu ni uritha twi hariwe Jesu kigongona kiama. Muthenya wa muthi twitigithukanitie na uru uria wothe Saitani yahaririirie no ria gutinda kihaririria thiko iria igoka twitigithukanitie na uru uria wothe Saitani yahaririirie na magongona mothe maria araruta na andu ake thiini wa ritwa ria Jesu. Twaingira mathibitari-ini maitu Mwathani, twaruturura na twariria aria othe marwarite mathibitari maria maturigiceirie maria tui na tutoi. Ndaria kuhona iguru ria ndungata ici cia thuri na atumia na anake na iretu na ciana nyinyi aya macuritio maguru ni kunikanga mahindi, aya macuritio thibitari ni tondu wa kunikanga migongo. Ndaria kuhona mahindi maya macokane uria matarie, mahindi maya macokane uria maturaga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Aya marwarite mirimo ya ngoro makaga mwihoko, mugambo wa Ngai umukinyirire mwe haria muri na muigue mugambo wa Ngai na muigue hinya wa Ngai, muigue gutorania kwa Ngai ati kuhona ni kumukinyirire ndagika-ini ino na ithaa riri. Aria mari ICU Ngai toria turaga muoyo ndaingira macini-ini ici ciothe na ndetiria andu aya mihumu yaku iria utarihagia thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndamaruta macini-ini ici cia mbeca ici maikitio ni tondu wa mirimu, ndetekia ni moima kuo thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Aya me mathibitari-ini me wodi-ini ndaria kuhona iguru ria thuri aya, ndaria kuhona iguru ria atumia aya na anake na iretu na ciana nyinyi aria marwarite mari micii-ini. Ndaria kuhona iguru rianyu, ndarekereria hinya wa kuhonania hetwo wathani ni Ngai kugerera kiugo-ini giake. Hotithitio ni Roho Mutheru wa Ngai amukira kuhona thiini wa ritwa ria Jesu, amukira utonania mweru thiini wa ritwa ria Jesu, amukira mwiri mweru thiini wa ritwa ria Jesu, amukira ciiga njeru thiini wa ritwa ria Jesu. Ndagutigithukania na mirimu ino ya diabetes, ndagutigithukania na high blood pressure, ndagutigithukania na cancer, ndagutigithukania na COVID-19, ndagutigithukania na arthritis, mirimu yothe ya kuma kusimu ndimiathiriirie kusimu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ngutigithukanitie na uru wothe wa daimono na ngagutigithukania na mirimu yothe ya Saitani thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, uria thamakaga guku thi na gathamaka matu-ini. Twaingira riba wodi ciothe thiini wa ritwa ria Jesu. Saitani thikiriria ici ciana utegeire wetereire iciarwo unuhe nigetha urute magongona na ene mathibitari na madagitari na manasi maria mambararagia mihianano maria marutaga masacrifices mothe mathibitari-ini. Ndatharurukania magongona manyu, ndatheriria mwaki wa Roho thiini wa riba wodi-ini ciothe. Ndoiga gutire mutumia ukoinukia ngoi, gutire mutumia utekuinukia mwana thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ngai witu toria turaga muoyo ndatheriria roho wa sifula na pua thiini wa mathibitari maya, thiini wa mariba wodi maya. Ngai wakwa Mwathani wakwa tuhonokerie ciana ici, ndatheriria roho wa thinjiri thiini wa mathibitari-ini maya. Ndeithitio ni hinya wa Ngai, ndoraneirio ni hinya wa Ngai Jesu muthamaki wa thamaki. Ciana ici ndaciathiriria mwaki wa Roho Mutheru. Aria maraingira riba wodi na aria maroima ndaregana na ikuo cia ciana, ndaregana na ikuo cia atumia makiohoka thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ciana ici ni igutura muoyo. Saitani nduri mwana okwigocithia nake, ona nduri mwana okwiyoera thiini wa thino yothe ya Ngai, ona thiini wa mathibitari-ini mothe maria toi na maria tutoi, maria mugambo wa Ngai urakinyirira, ona maria tutaraiguikana tutaronekana. Kiugo giki kiriera-ini gikinyiriria atumia othe meriba ward thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Na tondu kiugo gitikuaga na gitithiraga, mugambo wa Ngai uromukinyirira mwe kuria muri, hinya wa Ngai uromukinyirira mwe kuria muri, na inyuĩ mũraiywo ciana cianyu itikuiywo thiini wa ritwa ria Jesu.
ciana iria ciagĩrwo mathibitarĩ gũkahenanio ciana nĩ ciakua nĩ mũkũinũka na ciana cianyu inyuĩ mũiyaga ciana thikĩrĩria ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ndamũikĩria roho wa gĩthagathago ndamũikĩria roho wa confusion thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndakanja ikuũ ciothe rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndakanja roho wa ciana kũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndakanja ikuũ thĩinĩ wa labor ward thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru harũrũkia hinya wa Roho Mũtheru we mũthamaki ũthamakĩre atumia aya mũgambo waku reke ũmakinyĩrĩre makĩohoka ũyũ nĩ mũgambo waku kuma kĩambĩrĩria rĩrĩa thĩ yombirwo atĩ marĩgĩaga ciana na ruo nacio ciana ici ndamathiĩ koragwo cietereire Saitani ndũkwamũkĩra ciana cia mũndũ mũka ndũkwamũkĩra mwana wa mũndũ mũka ũrĩa ũraciarĩrwo wondi-inĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ona arĩa maraciarĩrwo mĩciĩ ndaregana ciana icio thamaki-inĩ wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndathĩrĩria hinya wa gũtorania mathibitarĩ-inĩ mothe thamaka wĩ ũrĩ hinya thamaka wĩ ũrĩ ũhoti mũgambo waku nĩ ũkinyĩrĩre andũ aku nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Ngai ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndehitha mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru ndũĩrĩra arĩ we hotanĩra arĩ we nyita guoko arĩ we thikĩrĩria arĩ we nĩwe ũngĩndaũkwo makĩria ma kĩrĩndĩ gĩkĩ Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we nowe ũngĩhota gũthikĩrĩria nowe ũngĩhe gũtũ gwaku nowe ũngĩhe kĩande gĩa kũrĩrĩra Jehova ndirikana na ũndoranĩrie nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũhete amũkĩrai hinya mwerũ na mwamũkĩra kuohorwo nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mwamũkĩra gũtherio nĩ hinya wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru iyũkiai Roho Mũtheru mũrĩ o kũrĩa mũrĩ na mwamũkĩre ũtungata mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndaimono cia rĩera-inĩ iria inyitaga mahoya ma Danieli ndathĩrĩria rĩera-inĩ mwaki wa Roho Mũtheru athamaki othe a Pasia arĩa mohaga irathimo citũ ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na ndetia mũraika mũrũi mbara mũraika wĩ mĩtũkĩ ũrĩa ũrũaga mbara na akahotana ũrĩa ũrũagĩrĩra Danieli na akahotana atũrũĩrĩre na atũhotanĩre nĩ tondũ wa ndaimono cia rĩera-inĩ ndaimono cia thĩ nyũmũ ona ndaimono cia maĩ-inĩ twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru wĩhotanaga na wĩrutaga wĩra hamwe na andũ aku wĩgocithie na wĩonanie na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩ ũrĩ uge amen amen amen. God bless you. Yeah.
ngoro ukaithuria meciria tondu ndungihithika na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyuirwo ni maruo wina ngoro ino Hallelujah. Mwathani arogocwo muno, Ngai witu aroneneha, ukiri mwega ndagika-ini ino na ithaa riri, wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Jesu witu. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai, na wi karibu sana nigetha tutwarane hamwe nawe tondu ni guthurwo uthuritwo no kamuro na Ngai witu agakwihokera utungata uria kwihokeire kigongona-ini giki. No ngikorwo utehokeirwo kigongona, no korwo utathiriirio kuruta wira thiini wa kigongona,
nĩ gũkinyira ũkinyiraga. Wĩra waku ũkĩruta ũrutage ũkenete na ũgakĩruta wĩna thayũ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ngenetio nĩ Jesũ witũ na ngaiguĩrwo tha nĩ Ngai na ngamenya gũkũ thĩ ĩno twĩkuo gwa kahinda kanini, no kĩrĩndĩ kĩreciria nĩ gĩgũtũũra kuo na tũtiĩtũũra kuo. Nĩ ihinda rĩa gwĩka wega, nĩ ihinda rĩa gũtwarana na Ngai na nĩ ihinda rĩa kũnenehia Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Jesũ we ũthamakaga thĩ ĩno yothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũthamakaga ngoro-inĩ cia andũ aku na meciria-inĩ ma andũ aku nĩ tondũ nĩ ũmendete. Ũgitagĩra na ũkarũĩrĩra andũ arĩa wendete nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya wa kũgitĩra ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ithuĩ tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona tũtiagĩrĩire maitho-inĩ maku. Tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Tũthambie tũthere nĩgetha twĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ Jesũ witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũrĩa wambĩrĩirie, igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩwe ũraruta na nĩwe ũratwarana naguo na nĩwe ũgũka kũũrĩkia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũtheru mũtheru mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, ona wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, na igũrũ rĩa maũndũ mothe tũkoiga wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtũhe na gũtwĩhokera mahoya maya na ũtungata ũyũ. Watwĩhokera nĩ tondũ nĩ ũtwendete, na ithuĩ ũgatũhe wendo wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, gĩkaga gũtũnyira na ithuĩ tũkaga gũkĩnyira. Tũkaruta wĩra Jehova kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha tũkũgocithie, tũgũtĩithie mũthamaki wa thamaki, tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ambanĩrĩria na ithuĩ, twarana na ithuĩ Ngai, no tũtongorie. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ndungata ici, nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa twĩhokeire ũtungata-inĩ ũyũ. Twĩ moko-inĩ maku. Ambanĩrĩria na ithuĩ, twarana na ithuĩ, no tũgitĩre no tũmenyerere nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria kwanyu na gweterera kwanyu. Kanitha ũyũ nĩ wa Jesũ Kristo, na wĩna arũmĩrĩri aingĩ ũrĩa ũtangĩciria. Wĩna andũ aingĩ arĩa Ngai athurĩte na akamũra, na wĩna andũ aingĩ arĩa Ngai arehokera maũndũ manene. No nĩgetha wĩhokerwo no nginya nawe wĩhokeke. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ njĩra ciao nĩ hingũku cia kũrĩa megũthiĩ kũhunjia na kwaria ũhoro wa Ngai. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, arĩa mũthiaga training ya arimũ, mũthiaga training ya arimũ mĩaka ĩigana? Arĩa manathiĩ, arĩa manathiĩ training ya nurse mũthiaga training ya mĩaka ĩigana? Arĩa mwanathiĩ training ya jeshi na Kenya Army, niĩ ya Kenya Army nĩ ngĩũĩ tondũ ndahĩtũkĩire kuo kũrĩa Girigiri, na ngĩtrainwo hanini ngĩrwarithia tondũ ndiendete wĩra wa thigari. Gĩcokio na gũkũ raia. Bwana asifiwe sana. Mũthiaga training ya mĩaka ĩigana?
ukiuma kuu ri thukuru iyo kana kirathi kiu ri ni ukoragwo uhigireire undu ngithomithia ciana ni ukoragwo uhigireire undu ngihota kuhe murwaru ndawa ni ukoragwo uhigireire undu ngihota kugitira bururi. Bwana asifiwe sana. Hivyo na ndugikoragwo na certificate ukoiga ni ndirarikirie college riu ni wira ndirenda ni ndirarikirie training riu na ni promotion ijetereire. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni ari tha nyingi ni tukoretwo twi training ndito na ni ubatie ni kwiyitikia na kwiyitikira na ndukanambiririe na mugambo wa kwinyarara. Bwana asifiwe sana. Na ni hindi twikigeranio-ini nigetha tuheo certificate ya githomo kiria tuthomaga mahoya ma rucini na mahoya ma hwaini. Bwana asifiwe sana. Ni hindi twikigeranio-ini, ni hindi tureka practical na niretikia Ngai witu ni egututeithia. Bwana asifiwe sana. Ni nderwo degree course is normally 3 years. Uguo ni ubatie gukorwo na degree. Bwana asifiwe sana. Tondu ni uiguite uhoro uyu makiria ma mwaka umwe na nuthu, miaka 2, miaka 3. Urenda gwika atia na githomo giki akorwo nduguthomithia? Angikorwo ndukurutana urenda gwika atia nakio? Bwana asifiwe sana. Uguo ri tiga kuigua wina thina, tiga kuigua wina ruo, tiga kuigua wina guoya. Bwana asifiwe sana. Menya Ngai ni abataritio ni uthingu no theru no horo ria wi wama. Heki goto guciaga na Reverend Lecho thiini wa Johana 2 na nigiatinda gikihura mutwe wakwa muno na tutanaingira urutani-ini ni ngwenda tucie kiugo giki nawe. Thiini wa Johana 2 kwambiriria 12 tutiguthoma yothe na kwi hindi ndakwirite ibuku ria Johana riri urutani wario na niriri ciugo ndito na ciugo cia ugi, niriri ciugo ndito na ciugo cia ugi. Bwana asifiwe sana. Leke huthire kiugo giki niri ugi muno tondu Johana uyu ririkane no we Johana wa kuguririo. Ngai witu ni mwihokeku muno nari mutumwo umwe wa aria anene, ari mutumwo umwe wa aria anene. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ni mwihokeku. Ugu ibuku riri riake ni andikire ciugo ndito muno na ciugo cina ugi muingi muno wa Ngai na ciugo cina umenyo muno wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kiugo giki ni tugukiaragia na ni tuguciaga hamwe na mwari wa ithe witu. Maandiko maroiga atiriri, Johana 2, John the Gospel, tondu Johana ni hari wa mbere wa keri wa gatatu na riu uyu na andu ni mahitithanagia muno. Ino ni injiri, macio mangi ni marua ma Johana maria ma mbere ma keri ma gatatu.
na ndio itagwo waraka. Bwana asifiwe sana. Waraka wa Yohana, Injili ya Yohana. Bwana asifiwe sana. Ni 12:6. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, thutha ũcio agĩtherera Kaperinaumu. We nĩ Jesu Kristo na nyina na ariũ a nyina na arutwo ake. Ngurubu ĩno nĩ wona nĩ ngurubu nene. Bwana asifiwe sana. Na magĩikara kuo tũtukũ tũtarĩ tũingĩ. Bwana asifiwe sana. Yes, epastles noyo waraka. Magĩikara kuo tũtukũ tũtarĩ tũingĩ. Na hĩndĩ ĩyo Bathaka kana Pasaka ya Ayahudi nĩ yakirie gũkinya. Ũguo rĩarĩ ihinda, na haha thikĩrĩrie mũno, rĩarĩ ihinda rĩa kũharĩrĩria Bathaka. No ihinda nĩ ikinyu rĩa kũharĩrĩria Bathaka. No kũrĩa Bathaka ĩngĩharĩrĩrio kwarĩ thoko. Kũrĩa Bathaka ĩngĩharĩrĩrio yarĩ ndũnyũ. Kũrĩa Bathaka ĩngĩharĩrĩrio kwarĩ wendia na ũgũri. Bwana asifiwe sana. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 13, na rĩrĩ Bathaka ya Ayahudi nĩ yatuĩte gũkinya, nake Jesu akĩambata Jerusalemu. Tareke ngũhe rĩtwa rĩngĩ rĩa Jerusalemu, ndĩciragia. Nĩ niĩ ndĩciragia, no nyite mũno. Jerusalemu nĩ ndĩmĩtuaga niĩ ndĩgĩthire wa Waithĩra na Nding'ũri meciria-inĩ makwa, macemanĩrio-inĩ ma andũ arĩa athingu. Na ndithomete kiugo na ndikana harĩ ũndũ ũguo nĩguo ndĩmĩtaga hakwa. Ngona nĩ gwatũnganagwo nĩ andũ arĩa marathiĩ gwĩka wega. Nĩ gwatũnganagwo nĩ andũ arĩa mareharĩrĩria ũhoro wa ũtungata. Nĩ gwatũnganagwo nĩ andũ mena ruo na ruo rũgathira. Na no gwatũnganagwo nĩ andũ mathugundĩte gwĩka ũũru. No niĩ ndĩgũtuaga macemanĩrio-inĩ ma andũ arĩa athingu. Jesu agĩikara tũtukũ tũtarĩ tũingĩ hamwe na arĩa maciaranĩirwo nao. Mariamu nĩ agĩire ciana ingĩ, nĩ agĩire anake angĩ, na nĩ agĩire airĩtu angĩ. Na Jesu agĩikara na andũ a tũtukũ tũtarĩ tũingĩ. Bwana asifiwe sana. No tondũ Bathaka ya Ayahudi yarĩ hakuhĩ, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akĩambata Jerusalemu. Nambata Jerusalemu, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩa? Nĩkĩo ndakwĩra Jerusalemu nĩ macemanĩrio-inĩ ma andũ arĩa athingu, nĩ icemanĩrio-inĩ rĩa andũ arĩa athingu. Na tondũ rĩrĩa icemanĩrio rĩa andũ arĩa athingu, andũ arĩa marĩ kuo nĩ magarũrũkĩte meciria, andũ arĩa marĩ kuo nĩ magarũrũkĩte ngoro, andũ arĩa marĩ kuo matiarĩ na ũngai thĩinĩ wao, kũihũrĩte biacara,
koihurite maheni, koihurite ohinga. Mwathani arotuiguirira tha. Nitukugeragia kwaria kiugo giki kuringana na mahinda ma muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri, na kuu hekalu-ini agikora andu aria mendagia ng'ombe, abonyite ng'ombe, itanjiragia atiriri, waingiria ng'ombe hekalu nigetha umiendie, utare ng'ombe yo niri thuguma kuo na niri mia kuo na ingi ni ndwaru muriru, uguo no ire haro. Ng'ombe yo ni ndwaru nyondo, mastitis, niguo murimu ucio witagwo, uguo no ire kamirwo iria thi, wambi utare giko kia ng'ombe gigiki kiingiritio thiini wa hekalu. Bwana asifiwe sana. Giko kia ng'ombe gigiki kiahanaga atia, na yaingirio hekalu ya Ngai, yenderio kuo, igurirwo kuo, na kwario ihie njaganu, ringi cia kamaga ng'ombe ikomete irorete na iguru, kanona athuri aria matakoragwo hi makinyite macai kwa urucini, no makamaga iria riu makanyua, na rĩrĩa rĩatigara magaito hau. Abawoi giko kia ng'ombe, no uingiririe giko giki hekalu. Ng'ombe ndio i hekalu, ng'ombe ndio i kitchen gwaku, no iria ria kamori twaragwo kitchen ligagicamũrwo gakĩigwo fridge, ndio i hekalu. Niki kiratuma nginya ihinda rĩrĩa tũrĩ tuingirie maundu mahana ma ng'ombe thiini wa kigongona-ini kia Ngai, giko kia ng'ombe thiini wa kigongona-ini kia Ngai mahinda maria tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Hekalu-ini agikora andu aria mendagia ng'ombe, taingira thiini wa ng'ondu, taingira thiini wa ng'ondu. Ng'ondu ni nungaga uru, ng'ondu ino no iri mia bibi hau, no iri thuguma, na mundu uingirite ng'ondu-ini na ng'ombe-ini, ugitungana nao na hau ni ukuigua no uyu ri uyu aranunga ng'ondu ni undu wa maguoya na maundu maria mangi. Taingiria giko kia ng'ondu thiini wa hekalu. Ng'ondu ni guthi kioro kuu, ni guthuguma kuu, na to uguo tu, hari undu ndariganirwo. Kigongona kiria mundu gwitwo Sulaimani akaga nikio giki. Andu aria mathomete muno na makohigirira muno maundu-ini na aria moe gutuiria maundu muno, kuri mabuku metagwo encyclopedia, a big controversy, maisiraeli, moigaga ihiga rigeicoherio haha, ihiga rigeicoherio haha, rioyagwo rigakorwo riraigirirwo kundu tari muru, uguo riaicuhagirio ruiru rigithie gwa kari muru, ona ni hakuhiri muru, nigetha ki haria harathondekwo ha Jehova Ngai ri hatikaigue mwananio wa ihiga riu, inegene riu rina bundi. Uguo kigongona giakitwo na njira ya utheru, nondu giakinyaniretie ithimi cia kugocithia Ngai. Na ndakwira ni aria mandikite mabuku manoiga makageria ku analyze. Bwana asifiwe sana. Ihiga ria thiaga rigathimwo,
mafundi magatwarirwo measurement nigetha gutikagie na inegene leicuhagirio na kuu uguo mokaga macemete nyumba ya Ngai kuma muthingi ithuĩ tucemaga nyumba cia Ngai iria njake no tutiramenya mahiga maria turaranga iguru ni mariko tutiramenya mithange iria turaranga iguru na akandikwo haria kibao kinene semaga ugitenya nyumba ya Ngai no ihiga riria uraranga riumite uici-ini riumite umaraya-ini riumite mehia-ini riumite njuragano-ini ricuhitio thakame ya mundu. Bwana asifiwe sana. Uguo ya macemaga nyumba ya Ngai kuringana na uria kuherethwo igite kuma kiambiriria muthingi ni wacemagwo kienjwo koroga ni yacemagwo kienjwo na githondekwo no ithuĩ tucemaga nyumba iria ndiku tuticemaga iria itari njake nginya mithingi tondu ikoragwo iri ugiko uguo ni wakitwo na njira ya utiganu na njira nene muno. Bwana asifiwe sana. Na ndiũ kana nituratorana gatagati-ini ga kigongona giakwo gitekunegenerwo ni mahiga giakwo gitekunegenerwo ni mafundi macema na ihiga nginya riria manyitite na moko gwacoka kuingirio inegene ria ng'ombe tondu ng'ombe icio ndukanjire ni ciohagwo kanua ni cianagia mburi ici ndugecirie ni ciakiraga ni cianagia uguo kigongona ni kiari na inegene ria nyamu kigongona kia Ngai ni kiagiire na inegene ria nyamu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno uguo nyamu icio ni cianegenaga kwari na miananio ya nyamu kwari na thauti cia nyamu kigongona giakitwo thauti cia nyamu cingirio kuo kana giakitwo mathaithana ma andu aria thingu marorio kuo na rikorwo ni andu moigagiriria thiini wa kigongona no ti mukayo wa ng'ombe umuthi uyu niguo igongona ihana mikayo iria ikuo ni ta ya nyamu ici. Ngai witu urotuiguirira tha no turirikane muno ni kuri andu mena meciria ta ma ng'ombe thiini wa kigongona-ini ni kuri andu mena meciria makunderu ta ma nyamu thiini wa kigongona-ini kia Ngai. Ngai witu ni mwihokeku uguo ng'ombe na ng'ondu ciari na thauti ciacio kuu no kigongona giki gitiakagwo nyumba ino ya Ngai ndiakagwo ya kuingirio ng'ombe no andu a Jerusalem makirigwo na makiaga gwitaũkwo. Bwana asifiwe sana. Makirigwo na makiaga kwimenya mitugo iria turaingiria makanitha-ini ni ta ya mburi. Bwana asifiwe sana. Mitugo iria turaingiria igongona-ini ni ta ya ng'ombe tondu ni thoko njikana ni twanyita ariũ na reithe witu kana mukuga umuthi tucinũritwo tukarorana hamwe ni githiri wa nding'uri. Ngai witu ni atuteithie na kuu hekalu-ini agikora andu aria mendagia ng'ombe na ng'ondu na ndutura. Uthikiririe step by step. Ona aria makuranagia andu mbia maikaire thi kuo. Bwana asifiwe sana. Andu a forex bureau mari kuu, andu a dollar mari kuu, andu a euro mari kuu, andu a Kenya shillings mari kuu, andu a Uganda shillings mari kuu. Ngai witu ni mwihokeku
na maandiko maroiga atia ona aria makũranagĩria andũ mbia maikaire thĩ kuo. Ũmũthĩ ũyũ nĩguo kanitha ihana. Mabũrũri ma nanja kwĩna biacara irarutirwo makanitha-inĩ. Bũrũri-inĩ wa Kenya kwĩna biacara irarutirwo makanitha-inĩ. Matũũra-inĩ matiganĩte kwĩna mbeca irakũranĩrio makanitha-inĩ. Kanitha rĩu ituĩkĩte ta supermarket. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo kanitha itariĩ. Biacara iria irashika mũno nĩ iria ciĩtanĩtio na kanitha. Tarora tongo ũrĩa wĩna makanitha marĩa mena sako. Kana ũcio ti wendia na ũgũri, gũkũrania mbeca. Na kuguo ũngĩgweta no ũrathwo ona ũtakinyĩte mũrango-inĩ, no nĩ kaba kuuga nĩ biacara ciĩ makanitha-inĩ iria Jesu aikarire thĩ agĩthondeka mĩcarica. Nĩ ngũkũhe meaning ya kiugo mĩcarica. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga ona arĩa makũranagĩria andũ mbia maikaire thĩ kuo. Maikaragĩra metha ta ĩno na gĩtĩ ta gĩkĩ. Mwathani arogocwo mũno. Maikarĩire metha ta ĩno. Ĩno nĩ Kenya shillings ĩ mwena ũyũ. Ĩno nĩ Uganda shillings ĩ mwena ũyũ. Ĩno nĩ euro. Ĩno nĩ dollar. Ĩno nĩ pound. Bwana asifiwe sana. Na andũ a Cairoko nao me haha thutha. Na andũ a Cairoko nĩ mĩkora nĩ atunyani. Nĩ marĩtie ũhoro wao thĩinĩ wa Biblia. Tondũ wa faida ĩrĩa metagia. Faida ĩyo ndĩkenagia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Magagĩthogorana. Mũndũ ũrĩa arenda gũthiĩ bũrũri wa Kenya agacenjerio, akaneo Kenya shillings, agatiga dola haha akaingĩra, agathiĩ Masai Mara kwagana. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũrenda maũndũ ta macio, o ũrĩa tũgĩcenjagia mbeca. No rĩu thĩna nĩ harĩa ciacenjanagĩrio. Maandĩko makoiga atĩ agĩthondeka mũcarica. Bwana asifiwe sana. Tajirai atĩrĩrĩ, agĩthondeka mũcarica na mĩkanda. Mũcarica woimire kũ? Mũkanda woimire kũ? Mũcarica ũrenda kũrũgamĩrĩra kĩ? Mũkanda ũrenda kũrũgamĩrĩra kĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũcarica ũrenda kũrũgamĩrĩra kĩ? Mũkanda ũrenda kũrũgamĩrĩra kĩ? Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, ũthikĩrĩrie mũno. Akĩmarutũrũra kũu hekarũ othe, ugai ameni. Haha nĩ ngũkwĩra. Kũrutũrũrwo kwa hekarũ nĩ kũrutũrũrwo gĩko-inĩ kĩa mũndũ. Hekarũ ya Ngai ĩgathambio, ĩkarutũrũrwo kĩrĩa kĩho thĩinĩ waku kĩũru. Ndũkoe mũcarica ta kĩboko, oya mũcarica ta mũthĩgi wa kũrĩithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkoe mũhĩndo ta mũkwa wa kawaida. Ũyũ ogothanirie agĩthondeka mũcarica na mĩhĩndo nĩ ĩrĩa yohete andũ a Jerusalemu. Akĩmenya na aya mohetwo nĩ mĩhĩndo ya biacara, no nĩ marabatara gũtongorio na kũrĩithio na gũkinyio. Mũcarica ũkĩrũgamĩrĩra kĩboko,
ukirugamirira muthigi wa kureithia. Bwana asifiwe sana. Mihindu igitwikanga tondu andu acio matiahotire na uri agikuyu gikiuru na mbia tonyona haha mbeca metha-ini ri na atarithie twariho ona ngaurania metha icio matiaririe tondu ni kuohorwo mohorirwo mihindo ni kuhurwo mahorirwo kiboko kia Ngai makireithio na magitongorio nigetha maigue ruo ni tondu wa mbeca ciao kuhurunjwo nigetha maigue ruo ni tondu wa mburi ciao kuhingurirwo na ng'ombe ciao kuhingurirwo na ndutura Jesu ndahutirie ni gwathana athanire akiuga hingurirai ici tondu ciatonyetio nyumba-ini ya utheru na ni nyoni ya kwinyihia. Bwana asifiwe sana. Akiuga hingurirai ici o acio mahingiire no werire hingurirai makihingurira. Bwana asifiwe sana. Kete thome nitokuigua agithondeka musari sana mikanda akimaruturura kuu hekalu othe ona ng'ondu na ng'ombe ona cio mbeca cia aria mahunjithagia mbia agicita thi ugai Ameni na akiguithia metha ciao uguo aking'aurania metha cia andu aya. Ngai witu ni mwihokeku. Tathikiriria uigue uhoro wa ndutura wone tofauti. Akira aria mendagia ndutura atiri umiai ici guku Bwana asifiwe sana. Tondu ni amenyaga nyoni ino yatwaritwo gwa ithe yatwaritwo ya biashara no ni nyoni ya thayu ni nyoni ya gikeno ni nyoni ihuthikaga ni Roho Mutheru ni ritoria utorania munene na njira ino na iri ingi ni turiciria uhoro wa nyoni iyo umione na njira ingi ni ringithanagio na Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Akiuga umia ici guku akiuga tigai gutua nyumba ya awa nyumba ya thogora tigai gutua nyumba ya awa nyumba ya thogora. Hindi warutu wake anyina Bwana asifiwe sana na ariu anyina na ari anyina mandiko muigaga we ni kwambata batire Jerusalemu no arutu ake matia mutigaga mambatanirie nake. Bwana asifiwe sana. Makiambiriria kwirorera mbare iyo na ni gwenda uruthiririe makirorera metha iking'auranio cia mbeca makirorera ng'ombe ikihingurirwo makirorera mburi ikihingurirwo makiuga Bwana asifiwe sana. No ririkane ni maramenya mburi ciendagio ni waria na Maathai uyu arakiria nginya Maathai matiramutema na ruhia kihingurira mburi ciao matiramutema Maathai matiramutheca na kahia kihingurira mburi ciao matiraria mahiu mao makihingurirwo. Arutwo ake magicokia meciria na thutha makimeditate wega kiugo kia Ngai kiria kiaritio ni mundu gwitwo Daudi thiini wa Zaburi 69 ugithoma kuma kamuraini kanyanya uguo gwikuruka ni ukuigua gakenda ga 10 ni ukuigua horo ucio makimeditate kiugo kiu makiona o bare no tutingiingirira
tondu uyu niwe ukite na mucarisa wa kureithia kirindi giki nigetha gitue nyumba ya Ngai. Niwe ukite na magathi ma gutua mihindu ino iria yohete andu aya na andu makohwo meciria makonio kigongona kia Ngai ti kia Ngai no mahurire biashara kuo maura nginya biashara ya andu. Mwathani arogocwo. Makimeditate kiugo kiu na mandiko makoiga atiriri ati ni handike atiri nikio kiria ndina kio. Take tuthome kamraini ga 17. Nao arutwo ake makiririkana ati ni handike. Bwana asifiwe sana. Ati ni handike atiri nikio kiria ndina kio kia nyumba yaku gikandia. Tondu haha niho bara yambiriria. Haha niho ruo rwambiriria rwa kanitha rwa Jesu kurwo nake. No menya kanitha uyu wakitwo miaka 46 niguo kirikano kia Ngai kiugaga. Nake nioka ni aruturura biashara ciothe muru wa Ngai na tharia miaka yothe ria yakitwo kuo ni ngoma na kimera mamitharie we miaka na thiko icio tigo guo mainaga miaka 46 ni tuguthoma ni 46. Bwana asifiwe sana. Arutwo ake makiririkana uria mandiko moigite uria kiugo kia Ngai kiaritie ati kio kiria ndina kio kia nyumba ya Ngai ni kio gikandia. Mwathani arogocwo. Riria tugucea kiugo giki ni kiuma na hinya muingi muno tondu ni tugwiciragia kio kiria we wina kio kia nyumba ya Ngai ni kio gigakuria no ni kio gigatuma wone muoyo wa tene na tene. Kio kiria ndina kio thiini wa nyumba-ini ya Ngai ni kio gikanina ni kio gikandia. Ungikiuga tikio atia muru na mwari wa ithe witu mundu roya milioni ciake 5 agekira akaunti-ini ya kanitha andu anyu mangikiona totari mutwe mwega andu anyu mangikiona totari ciria. Ungikiuga tikio atia mundu roya milioni yake agekira thiini wa kanitha milioni 2 milioni 3 mweri mugima mwaka mugima musara waku wothe ukoya ukauruta we fast fruit ungiragi uitire mahigaro 10 ungiragi itire muthanga hakiri undu ungirekire. Mandiko makari uhoro wakio thini ya Aroma 10 kio kiu kiaririo kanitha wa Romans ni mundu gwitwo Paulo. Ati ari wa ithe witu undu uria nyenda muno no uria nyendaga muno ri no ati muhonoke amu mwina kio muno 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 wira-ini wa Ngai no kio kiu kianyu gikaga umenyo. Rekei kio gitu kiria twina kio kigie no umenyo gitukinyie haria twagirirwo ni gukinya. Mwina kio muno na nikionaga andu amena kio giagwa kama cukuru giagwa kama nyumba magukomborithia nigetha mahote kuiya wega na wathie kuga ni ukugarura chairman ucio koragwo. Ni migambo ya ruo thiini wa makanitha ni thauti cia maruo cie thiini wa makanitha. Arutwo makimeditate na makiririkana ati ni kwandikitwo makimwirorera makimuruthiriria makiririkana makimeditate makimeria magithagumia makiona ni kwandikitwo ni kwiritwo ati nikio kia nyumba ya Ngai gikandia. Na ni horuo na bara ciambiriirie hari Jesu Kristo na Ayahudi na andiki marua na Farisai
maririkana mĩaka ĩrĩa kanitha ĩyo yakĩtwo, ruo rũkambĩrĩria, tondũ nĩ atheria, tondũ nĩ arĩithia, tondũ nĩ ũhora. Tamba tige kũrora ũhoro wa mbara, wambe ũrore ũhoro wa mũcarica ũyũ na mũhĩndo. Nĩ mohorwo, nĩ mĩhĩndo yohaga, cioho-inĩ ciothe cia ndaimono. Nĩ marĩithio, tondũ nĩ marutwo, nĩ merwo nyũmba ya Awa nĩ ya ihoero. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ya Awa ti nyũmba ya thogora. Nyũmba ya Ngai ti nyũmba ya thogora. Na ndũkanaigue ruo mũno na mwarĩ wa ithe witũ, ũkĩruta kĩrĩa wĩnakĩo kĩnene kana kĩnyinyi, kĩnyitĩrĩre wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkanaigue ruo na ndũkanaigue thĩna, tondũ kĩo gĩaku kĩrĩa wĩnakĩo rĩu kĩna ũmenyo, kĩna ũmenyo na kĩna ũtaũku, kĩna ũgĩ wa Ngai. Ndũreka ũguo tondũ ndũrĩ mũthomithie, ũreka ũguo tondũ wĩ mũthomithie na nĩ ũiguĩte. Ũkagirĩrĩria maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, ũkagirĩrĩria nginya kwendia tũramu tũtũ. Rĩu gwethagwo nginya rabo cia gũtha metha. Hokaga mũndũ akarehe kametha akoiga niĩ gaka nĩko ndarehe, gethe mbeca, gagagĩũthĩrwo. Icio nĩ ciũthi. Nyũmba ya Awa ti nyũmba ya thogora. Mũmĩtuĩte ngurunga ya tunyani. Ũguo nĩguo makanitha marĩ ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Arutwo makĩririkana, kiugo gĩkĩ gĩgwĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno. Onawe nĩ ũbatiĩ kũgĩa na ihinda rĩa kũririkana. Warora maũndũ ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana, ũkaririkana narĩ kamũhari kamwe ka Bibilia, ũkoiga nĩ kwandĩkĩtwo, nĩ twathomete ona. Arutwo makĩririkana na makĩaria atĩ nĩ handĩke atĩrĩ, nĩkĩo kĩrĩa ndĩ nakĩo kĩa nyũmba yaku gĩkandĩa, nĩkĩo gĩa kũng'aũrania metha ici gĩkandĩa, nĩkĩo gĩa kugĩrĩria andũ matigana na mehia na mawaganu gĩkandĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo kĩa wĩra waku gĩkandĩa, nĩkĩo gĩa kugĩrĩria thamaki matige kũiya na matige kũragana gĩkandĩa, nĩkĩo gĩa kugĩrĩra andũ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ ũhoti, kĩu nĩkĩo gĩkandĩa. Arutwo makĩririkana, onao magĩtaũkwo na makĩmenya mbara nĩ yambĩrĩria, makĩhingũka maitho, Roho wa Ngai akĩgĩa igũrũ rĩao, akĩmaririkania maandĩko. Rĩrĩa kwĩruo na rĩrĩa gwĩ thĩna rĩ, nĩ mũgambo ũrĩkũ ũririkanaga? Rĩrĩa kwĩruo na rĩrĩa kũrĩ kĩeha rĩ, nĩ mũgambo ũrĩkũ waragia? Tareke ahũthĩre kiugo andũ mahũthagĩra. Ũngĩigua kĩũndũ gĩekĩka kĩnene, andũ aingĩ nĩ marĩ irumi mũno tũnua-inĩ twao. Tareke tũhũthĩre kiugo gĩkĩ na ndũkangue ũru. Tigana nacio, mahana ta magui. Na hĩndĩ ĩyo wĩna ũtungata thĩinĩ waku, tigana nacio, nĩ ndaimono. We nĩ mũgambo ũrĩkũ ũririkanaga? Arutwo maririkanire kiugo kĩa Ngai, tondũ mareretwo na kiugo kĩa Ngai, makũrĩte na kiugo kĩa Ngai, mathomithĩtio kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Indo ici nĩ irenderio kũu.
irio icio nĩ irenderio kũu, maũndũ macio nĩ marenderio kũu, o kũu kanitha-inĩ icio no cio andũ matunyĩirwo ploti ciao, no cio andũ maheneirio magatunywo mĩgũnda yao, no cio andũ maheneirio magatunywo ciana cianake na cia airĩtu, o kũu biacara-inĩ ĩyo. Mwambĩrĩria wa biacara ĩyo nĩ mũrume, nginya mũgũri kũu nĩ mũrume. Githĩ ndiamũthomeire maandĩko? Mũnabii wothe wa maheni na andũ arĩa mamumaga thutha nĩ arume. Bwana asifiwe sana. Ona korwo yambĩrĩirio nĩ Archbishop, the founder wa kanitha ũcio nĩ mũrume. Nyũmba yawa ti nyũmba ya thogora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nyũmba yawa ti nyũmba ya thogora. Mwatigie gũthiĩ gũthimĩrwo nguo kanitha, ũkerwo rute nguo thimwo wega. Bwana asifiwe sana. Nyũmba cia Ngai hanĩte ngurunga cia tunyani. Nyũmba ya awa ti nyũmba ya thogora. Nyũmba ya Ngai ti nyũmba ya thogora, ariũ na ithe witũ. Hallelujah. Nĩ wega ũigue na ũmenye na ũnyite. Wewe ndaria mĩtu na njahi na sukari from Kenya, from Nigeria, kitenge from Ogao, icio mũrĩ arume. Ona inyuĩ mũteng'eragĩra kuo mũrĩ arume. Inyuĩ Agalatia aya aritu kaĩ mũrogetwo no? No mũrogete. Mwambĩrĩirie na kĩgoco, mwambĩrĩirie na worship, mũgĩcoka na praise, na kiugo kĩa Ngai gĩgĩtherema, mũkĩingĩria biacara. Ũguo mũrigĩtie na mwĩrĩ, na nĩ hĩndĩ kanitha ũrabatarania, nĩ hĩndĩ kanitha ũragĩrwo. Igũrũ nĩ rĩũĩ nĩ kũrĩ nyũmba ya Ngai, na nĩ kũrĩ nyũmba cia gũkomborithia na nyũmba cia biacara. Igũrũ nĩ rĩũĩ. Tarora mũndũ ta Good Samaritan, maandĩko moigaga atĩ atwarirwo nyũmba ya ageni, tondũ igũrũ nĩ rĩũĩ nĩ kũrĩ nyũmba cia ageni. Tarora mũndũ ta Mariamu, akĩgĩa Jesu Kristo, akorire nyũmba cia ageni ci njihũru. Igũrũ nĩ rĩũĩ nyũmba cia ageni nĩ ituĩke cia ageni. Ariũ na ithe witũ. Na Good Samaritan agĩthiĩ akĩrĩha ciringi akiuga, menyagĩrĩra mũndũ ũyũ o nginya rĩrĩa ngacoka. Nĩ kũĩkaine gwĩ kanitha na nĩ kũĩkaine kwĩ nyũmba cia ageni, na nĩ kũĩkaine kwĩ nyũmba cia kwendia mĩtu na njahi na maũndũ marĩa mangĩ. Ĩno tiganai nayo. Ariũ na ithe witũ, ĩno tiganai nayo. Nĩ kũrumithia rũciaro rwanyu, nĩ kũnyararithia wĩra wa moko manyu. Mwene kũng'aũrania metha, hau arũngiĩ na mũcarica, na mũhĩndwa kuohore. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndingĩimagine ũkĩrumia ngari yaku atĩ wathiĩ kuoya mũtu wa kanitha. Tianga nĩgetha mbeca cigananga cia gwĩkĩra pastor atĩ na development ya kanitha. Mwene wĩra ũyũ kaĩ oimire kĩgongona-inĩ akĩremwo nĩ kwĩrutĩra wĩra. Ngai ũyũ aremirwo nĩ gũtũmanĩra andũ ake. Kaigogo ciathirire iria ciatũmagĩrwo Elijah. Bwana asifiwe sana. Niĩ mũtingĩmakio na mũngĩaga kũhotha na mũngĩaga kũruta, ndimakaga. To ti inyuĩ mũhete wĩra. Ũrĩa wehete wĩra nĩwe njũragia. Baba, ira rĩ, ndirahũthĩrire tigiti wakwa, niwe nyandĩkagĩra marũa.
kawitikio witu wiko ari na rithe witu nindirekirio ndo munana muna kana nindirenda gwika ndo munana muna na ndingithie utarekereirie indo cia wira. Ngai ni Ngai na Ngai witu ti muria nguru. Bwana asifiwe sana. Ka Ngai ucio twatwarire ku ari na rithe witu, Ngai uyu hoyagwo na ageka maundu manene. Umuthi uyu Jesu ni kuhonia honagia kirinde kingi, arume ngiri akamahonia akamahe migate. Umuthi uyu kirinde kingi ni kuhonia kirahonia mutungatiri ndangihera mundu kindu. Umuthi uyu ni urahonio ni kirinde. Bwana asifiwe sana. No Jesu uyu tumaga thutha, Jesu uyu twaragia uhoro wake niwe wahonagia arume ngiri 5 na ciunguyu nyinyi na migate minyinyi. No umuthi uyu ni muhonia na mundore wega na njikire kiratu gia substitute gikarite uguo. Bwana asifiwe sana. No karoragwo listini kana ni urutire gicunji gia 10 kana ni urutire fast fruit. Wakorwo utarutite ukarandurwo ta muthukumaga na muhunjia. Bwana asifiwe sana. Ngai uria njaragia uhoro wake ndacenjagia na ndagarurukaga. Na niwe undumite kuri inyuĩ muigue munyite na muthikiririe. Ngai witu ni aritha. Umuthi uyu ti ahunjia ingi mangihunirio na andu 5. Tondu nio marenda kuhunio. Ngai witu aturirikane muno. Ni uhoro uriku uyu twagaruranirie. Mweneguo ni aroka kungaurania metha. Mweneguo kuri undu uria aroka gwika ari na rithe witu. Mweneguo ndari biashara-ini, we niwe wi biashara-ini. Ngai witu ni atuteithie muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie na atuhotanire. Na Ngai witu aturuirire. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie. Na warutu wake makiririkana ati ni handike atiri nikio kiria ndi nakio kia nyumba yaku gikandia. Wira uria ndiraruta niguo kanduta thino, tondu kirinde giki gitiukenera. Athamaki athe matiukenera. Afarisai na andiki marua na Humenayo matiukenera. Atungatiri matiukenera. Na ndukanaruta wira wa Ngai ukienda kwendwo ni andu. Ruta wira wa Ngai wendwo ni iguru. Tondu Jesu yire njukite nigetha ngocithie awa uria wandumire. No ngiruta wira wa Ngai ugocithie Ngai, ngoro yaku ni ikoragwo i theru na ngoro yaku ni ikoragwo na gikeno. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Maandiko makoiga atiriri thiini wa kamuraini ka 18, nao Ayahudi magigicokia makimwira atiri riu ri tondu reka maundu maya ri kimenyithia ni kiriko ugutuania. Bwana asifiwe sana. Kimenyithia ni kiriko ugutuania. Ureka maundu maya na hinya wao. Nuko haire marua magoka guthukia ndunyu. Nuko haire marua magoka kuga nyumba ino ni ya thogu. Tungimenya atia biu ni ya thogu. Kora thaka na Ngai. Niguo mamwiraga. Bwana asifiwe sana. No macio ni magicokeretwo ni Mariko na Mathayo. Ati mundu we kuruma Ngai aria ita muru wa Ngai. Pilato he hindi orithie Jesu, we niwe muru wa Ngai. Jesu akimurora
akimwira we ni we woiga we ni woiga no woiga niguo. Bwana asifiwe sana. Ndi Ngai na ni ukanyona. Bwana asifiwe sana. Magicokia makimuria riu ri ureka maundu maya ri kimenyithia ni kiri kugutuonia tubina hinya ucio roiga. Teke tuthome kamuraini ka 19. Nake Jesu agicokia uhoro akimera thariai hekalu ino na mithenya 3 ningamicokia iguru. Na haha unyite muno tondu haha andu ni mogoraga. Nikinyenda tugathoma kiugo gwa kiugo. Take gucokerera kahora unyite. Nawe umenye uria tuire ugite. Nake Jesu agicokia uhoro akimera thariai hekalu ino na mithenya 3 ningamicokia iguru. Uyu ni urathi na waritio ni Isaia. Mwathani rogocwo na Isaia waritie na njira horeru wega muno. Hekalu ino irarugamirira mwiri waku tondu mwiri ucio waku ni hekalu ya Ngai. Tharia mwaka uria wakitwo thiini waguo ni daimono na ni ukatura iguru. Itikira kumbura mawihia na mawaganu maku na ni ukona Ngai. Itikira kwaria uhoro wa utheru wa Ngai na ni ugaturania na Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Itikira kumbura na kuga Jesu ni mwathani. Ini uyu ni mwana wira uyu turaruta ni kuri andu me haha ta itugi cia kunyitirira nigetha wira uyu urugame. Ni mwana wira uyu turaruta ni kuri andu me haha na mishare ya kuratha nigetha ogwe ndukae kumira. Haha twina arutwo mithemba yothe. Judasi yeho, Tome yeho. Na roho wa Toma ni ukoragwo kuwite andu aingi muno. No ni ndamutaririe na ngimwira gitumi ndangetikirie Petro. Mwathani rogocwo na ndangetikirie Jacob. Ni Toma ndimusapotaga igana kwa igana tondu ni atumire Jesu eyonithanie hariwe akimwira Toma uka leke wiyonere Jesu na maitho maku. Leke wiyiguire Mwathani na matu maku. Leke wihutirie Jesu ta Toma. Tigaga ikuga ati ucio ndetikagia hana Toma. Ari urutanini wa ihinda riria turi. Ari urutanini wa mahinda ta maya. Bwana asifiwe sana. Tondu muthi ungigitikia Petro ri uria wiho ri na ni muici wa migunda ri githe ti wiyonere Mwathani. Ungigitikia Jakubu uria wiho ri kana witikie Sekaria uria wiho ri na ni muhoi wa mihianano ri githe ti wiyonere Mwathani ta Toma. Wisaririe Mwathani. Toma esaririe wake. Toma esaririe wake. Ni njirigite kumuthomithia uhoro ucio wa muraitho witu Toma. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Tathikiriria uigue kung'ong'ora kwa Ayahudi. Nao Ayahudi magikiuga atiri nyumba ino ri ininite miaka 46 igiakwo. Bwana asifiwe sana.
nawe githi ukambicokia iguru mithenya 3 irike. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atũrari ũhoro wake kanitha ũyũ tũwakĩte mĩaka 46. This is a very, very serious investment. Noroka guthaka na wira wa mwaka ono tari muciare mwanake ri hekalu no yambiririe miaka 13 mbere twamiakite miaka mingi. Bwana asifiwe sana. Na woka kwambia kuga umitharie umiake na miaka 3 na thiko 3 andu makiendaga kuga ũgũrũki ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andu makiendaga kuga gũthũka mũtwe nĩ kũrĩkũ. Thiko ici ĩni ũramenya miaka 46 ina thiko cigana? Miaka 46 imwe kokoragwo na thiko cigana? 360k. Ucokere ugie ati we nĩ thiko 3. Ai mundu ucio kibati gutwara igoti-inĩ immediately. Ewa kire disaster. Mwathani rogocu. Kenya gũkũ twana no horo kwĩhĩndĩ kambeni ciekagwo na ndege ukona andũ mararekerio mbeca kuma na igũrũ. Hey, ati niĩ no hote kũhũnia Kenya yothe. Uthamaki ũcio thiragira hau. Uthamaki wa mwĩtĩo thiragira hau. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Nao Ayahudi magikiuga atiri nyumba ĩno ri ĩninĩte mĩaka 46 ĩgĩakwo. Nawe githĩ ũkamĩcokia igũrũ mĩthenya 3 ĩrĩke. Matianyitaga nĩ mũgũtharia mwaka ũyũ thĩinĩ wakwa. Ona nĩ mũkũnyamba mũtharabai-inĩ. Nĩ mũkũnyarira inyuĩ afarisai hinga ici. Nĩ mũkũnjũraga. Nĩ mũkũngera ngero. Ona nĩ mũgũtharia mwaka ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa to mũtirenda kũigua ma. Nĩ mũkũmomora kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa to nĩ ũrathi njũkĩte kũhingia. Na niĩ nĩ niĩ hekalu ĩrĩa yo. Hallelujah. No thutha wa thikũ 3 mũkona ndũgamĩte mbere yanyu. Thutha wa thikũ 3 muoyo ũyũ wakwa nĩ ũgwakĩka rĩngĩ. Mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ ũkũriũka rĩngĩ. Thutha wa thikũ 3 kũrĩa mwathinĩkanirie nduma-inĩ mbĩrĩra-inĩ no ngoima kuo. Kĩara gĩkĩ mwanyitire mũkĩnjikia nĩ tondũ wa kwaria ũhoro wa ma na kũng'aũrania biacara cianyu na mawaganu manyu. Gũkũ mwanyitanire mũkĩnjikia mũgĩtharia mwako ũrĩa wakĩtwo. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wakwa nigetha kiugo kĩa Ngai gĩtikahunje. Rũciũ thikũ ya mbere ya kerĩ ya gatatũ no ngũriũka nyume kũrĩa rĩaku. Ona nĩ mũkwandĩka thigari cirigĩrĩrie mbĩrĩra na iheo mbeca nyingĩ mũno thigari cirĩ ũhoro. Muona ariũka-rĩ mũkoiga nĩ arutwo ake maraũkire maramũiya. Marahenania nĩ ariũka. Ũguo
Koguo afarisai na andĩki marũa na athĩnjĩri Ngai nĩo mambĩrĩirie maheni ma kĩgongona. Thiuge nĩ wahonio, thiuge nĩ wariũkio. We mama Elijah, thiuge mama Elijah nĩ ariũkio. Mama Rosa, thiuge nĩ wariũkio. Rosalinde Kamene, we nyina agethire waithira thiuge. Bwana asifiwe sana. Ngai uria tũraria ũhoro wake nĩ Ngai wĩ muoyo. No ririkane arutwo haha nĩ mehereire mbara tondũ nĩ maririkanire maandĩko mandĩkĩtwo nĩ Daudi. Na ndakwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũkwenda tũtuĩrie Daudi rĩu tondũ aheagwo kategori ya mũthamaki, no Daudi arĩ mũnabii wa Ngai. Akuĩte nĩ niĩ ndĩmũheaga crown igĩrĩ. Arĩ mũnabii, arĩ mũthaithi Ngai, arĩ mũndũ wa worship, na arĩ mũthamaki. Kwĩ hĩndĩ ndataraga ũrĩa Daudi atariĩ, ngĩmũhe crown ta mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Ngĩmũhe crown ta mũgwanja. Mũthaithi Ngai, gũthaitha Ngai, mũgoci Ngai, mũthamaki, mũnabii. Tondũ maũndũ maingĩ marĩa macokeretwo ibuku rĩa Thaburi nĩ anabii, na kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩerũ nĩ kũmakongĩmaka. Bwana asifiwe sana. Ũngĩmũtara nawe tondũ rĩu wĩ mũndũ mũgĩ na nĩ ũhĩgĩte, nĩ ũkũmenya harĩa ũngĩmũiga na wone arĩ na crowns nyingĩ mũno. Na arĩ mũthaithi Ngai ũũ atĩ nĩ atigagĩrĩra mũraika nĩ acomora rũhiũ. Githĩ tũtithomete maandĩko macio hĩndĩ Arauna Mũjebusi akenyihĩria Ngai, agathaitha Ngai, akaria ciugo nditũ. Mũraika ningĩ agathwo akerwo acokie rũhiũ njora. Ũcio nĩ mũndũ warĩ na hinya mũingĩ mũno, na nĩ akuĩte kĩgongona kĩa Ngai. Arĩ na full presence of God. Ndĩrĩ handũ yarĩ na gatithio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũguo rĩtũ makĩririkana he rwĩmbo rũinĩtwo rwa Thaburi, he ciugo ciarĩtio thĩinĩ wa Thaburi, he kiugo kĩritũ kĩarĩtio thĩinĩ wa Thaburi. To kĩu nĩ kiugo kĩritũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ handĩke atĩrĩ, nĩkĩo kĩrĩa ndĩ nakĩo kĩa nyũmba yaku gĩkandĩa. No ririkane ona Daudi arĩ na kĩo mũno thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Arĩ na kĩo mũno, na ngwĩre Daudi ahotanaga nĩkĩ? Daudi ahotanaga nĩ tondũ wa ũruti wa magongona. Nĩ ahotanagĩrwo mũno nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũruti wa magongona. Nĩ amenyaga kĩrĩa Ngai abatarĩte, nĩ amenyaga ũndũ ũrĩa Ngai arenda, tondũ atwaranaga na Ngai gũtwarana nake. Ndũngĩatoririe Daudi na kũruta magongona. Na nĩkĩo kuona na mũriũ Suleimani arambĩrĩria na igongona, tondũ nĩ akorete kwao makĩrutwo magongona. Arambĩrĩria na kũhe Ngai. Igongona rĩkĩrutwo nĩ Suleimani nginya igũrũ rĩkĩambũrũrũka, rĩgĩtũmana thiũrie mũndũ ũcio nĩkĩe kwenda kũheo.
guoko-inĩ kwa Ngai kwanyitĩte ũũgĩ, kwanyitĩte ũmenyo, kwanyitĩte ũtaũku. Etia ũũgĩ, ona noguo wĩ haha akĩnengerwo ũũgĩ. Na wĩkũheo ũũgĩ waheo ũtonga wa mĩthemba yo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ wĩ rĩngĩ tũtimenyaga kĩrĩa tũrahoya kana kĩrĩa tũrenda. Nĩ wega ũkĩruta igongona o rĩothe ũkamenyaga kĩrĩa ũrenda. Tarĩu andũ aingĩ arĩa mehokekete na magongona ma fast fruit nĩ ũbatiĩ kũmenya kĩrĩa ũrenda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani nĩ twaruta magongona maitũ ma maciaro ma mbere, na twaruta na ngoro theru na meciria matheru. Arĩa matarutaga tiganai nao. We rũthĩrĩria haku no rũgame haku. Na ndũkarute fast fruit ya maheni, ruta ũrĩa yagĩrĩire. Ndũgoke kũruta ciringi 50 hau andĩke nĩ fast fruit na ũheagwo mũcara wa 1,000. Asa. Bwana asifiwe sana. Igongona rĩothe ũraruta mbere ya Ngai nĩ ũbatiĩ kũmenya na gũtaũkwo nĩkĩ ũrenda. Na kwa Ngai gũtirĩ igongona rĩa tũhũ na gũtirĩ wĩra wa tũhũ. Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Turute igongona rĩaku inene no coke ũtũũre o hau. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenya na gũtaũkwo nĩkĩ ndĩrenda. Maandĩko maroiga atĩ ithirano na arutwo nĩ kũmeditate mameditatire makĩririkana. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ kwandĩkĩtwo. Ngai ũrarathima wĩra wa moko maku nĩ Ngai ũrĩkũ? Ngai ũrarutĩra maciaro maku ma mbere nĩ Ngai ũrĩkũ? Nĩ Ngai ũrathimanaga? Niĩ ndingĩkugĩra ũrĩa ũrenda. Niĩ no confirmation. Na ngagũcainĩra ũcio nĩ aruta ciake. Ngai mũrathime. Waroria igongona rĩu na igũrũ kũrĩ Ngai, warĩthũngũthia ũrĩa maandĩko moigaga. Ũrĩa maandĩko moigaga. No nyite mũno magongona ma maciaro ma mbere matirutagĩrwo ithandũkũ. Isiraeli mamakuaga na ciondo, mũthĩnjĩri Ngai akanyita kĩondo kĩu agathũngũthia. Mwathani arogocwo. Arĩa mekũraihu na arĩa megũkuhĩ, ũrĩa tũgwĩka noguo kũu kwanyu gũgũikara, noguo gũkorwo gũtariĩ. Rĩgathũngũthio. Bwana asifiwe sana. Na igongona rĩa maciaro ma mbere rĩngĩthũngũthio nĩ moko matheru, rĩrutĩtwo nĩ ngoro theru, uge ũrĩa ũrenda, Ngai nĩ okaga. Niĩ nĩ nyonete Ngai akĩrathima andũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ nyonete Ngai akĩambararia andũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ nyonete andũ aya makĩririkana wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũhotanĩre ariũ na ithe witũ. Na ndũgetĩkĩre kũrigia. Ndũgetĩkĩre kũrigia. Ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha. Ngai witũ amũrathime. Maandĩko maroiga nao Ayahudi magĩkiuga atĩrĩ, nyũmba ĩno rĩ ĩninĩte mĩaka 46 ĩgĩakwo, nawe githĩ ũkamĩcokia igũrũ mĩthenya 3 ĩrĩke. Kamũra-inĩ ga 21 nowe nĩ hekarũ ya mwĩrĩ wake agwetaga. Matiataũkirwo. We nĩ hekarũ ya mwĩrĩ wake aragia ũhoro wayo. Ndũgaikare ũrigĩtwo ta Ayahudi aya. Nĩ ihinda rĩrĩkũ tũrĩ? Ndũgaikare ũrigĩtwo ta Ayahudi aya, ariũ na aarĩ ithe witũ. Ndũgaikare wĩ mũritu.
na nyumba ya Ngai ni therio hekalu ino ya Ngai ni therio ni tiga gukorwo na roho wa ng'ombe tiga gukorwo na roho wa ng'ombe thiini waku to wi mundu tiga gukorwo na roho wa ng'ondu thiini waku tondu wi mundu tiga gukorwo na roho wa uici thiini waku tondu wi mundu na ni hekalu ya Ngai uguo niguo Jesu aragia uhoro wa hekalu ya mwili wake. Bwana asifiwe sana. Tiga gukorwo na roho wa unyamu thiini waku. Tiga tondu wakorwo na wendia na uguri thiini wa nyumba-ini ya Ngai tiga uguo ona ungemenya mundu athia gura mutu kanitha kana agura sukari kanitha kuu radio okia kuhothere mwire hihi uyu ndikueni ni njui kuria sukari wendagio koro uria murahitha indo ici ati imutongorie nginya mahindi ma ngurwe na maguta ma ngurwe niguo murehithira kiugo giki ngoro-ini noguo kingimuhe thayo noguo kingimuhonokia nyungu ndingimukura ni kuri maundu turoya tukamehoka tari mo Ngai no ti mo Ngai ni kuri maundu turoya tukamehoka tari mo kiugo kia Ngai no ti mo kiugo kia Ngai kiugo kia Ngai ni Ngai ni kiri thayo ni kiri gikeno ni kiri kuohora na ni kiri utonga wakio no message imwe ni ndiriciikagira haha ni no ndirikagira uria wandika. Bwana asifiwe sana. Tigai kwihoka indo icio Ngai ndari thiini wacio. Maandiko makoiga atiriri thiini wa kamũra-inĩ ga 22 na tondu ucio arikia kuriukio akoima kwi aria akuo arutwo ake magikiririkana ati ni oigire uguo magigitikia uhoro uria mwandike ona kiugo kiu Jesu oigire. Aya marathio na mbere na kuongerera witikio marathio na mbere na kugia hinya ona we thii na mbere na kuongerera witikio na kugia hinya. Kwanja weigigwe ne winukirie nyungu ngiuka Amerika ihenya kuruta nyungu kuria waigire. Bwana asifiwe sana. Mwihokei Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai to ni mwihokeku na tondu ucio arikia kuriukio akoima kuria kwi aria akuo arutwo ake magikiririkana ati ni oigire uguo magigitikia uhoro uria mwandike o thiini ningi wa Thaburi thiini wa Johana thiini wa Korinitho hau hena maandiko maingi ona matari reference-ini. Bwana asifiwe sana. Magigitikia uhoro uria mwandike ona kiugo kiu Jesu oigire. Mwathani arogocwo. Tuthome kamũra-inĩ ga 23. Na rĩrĩ hindi iyo ari kũu Jerusalem bathaka-ini hingo ya gĩathĩ andũ aingĩ makĩya kwĩhoka rĩtwa rĩake mona ciama ciake iria ekaga. No Jesu we ndaigana kwĩhoka ũhoro wao. Aha nĩ tũgũthoma hĩndĩ ĩngĩ. Ngai ndehokire ũhoro wa andũ, ehokire ũhoro ũrĩa atũmĩtwo nĩ Ngai oke aheane. Ndaigana kwĩhoka ũhoro wao nĩ gũkorwo nĩoĩ andũ othe na nĩoĩ andũ ũrĩa mahana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguana. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndetĩkĩtie ndangĩamũkĩra ihoya rĩa ũru ona arĩ thũ yaku ona oigĩte thĩinĩ wa maandĩko ndũkanakenerere rĩrĩa thũ yaku ĩraherithio. Ndũkanakene, ndũkanoigĩreke mone ũguo, aca ndũkanakene. Na niĩ hũthagĩra maandĩko okorwo nĩ maregete onokorwo wĩ thũ ndona no ambĩrĩrie ihinda rĩa kũherithio batie kũhera na kwĩra Ngai ririkana, ririkana. Bwana asifiwe sana.
mutumia aroka orage muiru wake Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Haleluya. Ngai arotũteithia. Nĩtũkũingĩrĩra cia mĩciĩ hanini no ti ũmũthĩ. Jesu ndaigana kũigua ũhoro wao tondũ nĩoĩ andũ othe na nĩoĩ mĩtugo ya andũ. Mwathani arogocwo. Na tondũ ndabataragio nĩ kumbũrĩrwo ũhoro wa mũndũ amu we mwene nĩ oĩ ngoro ciao. We ndabataragio. Jesu ndabataragio kumbũrĩrwo ũhoro wa mũndũ erwo ũyũ nĩ mũici wa ndora, ũyũ nĩ mũici wa ciringi, ũyũ nĩ broka wa ng'ombe. Nĩoĩ, alikuwa anajua. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anajua. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩrogĩa na ithuĩ, ĩroikara na inyuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Bye bye. God bless you.